kĩarũmĩrĩria kĩa mweri nĩ amarika make rĩu nĩ akũrakũrũ nĩ maragire hinya mararemirwo nĩ kwĩyumĩria au hĩndĩ ĩngĩ nĩ akageria kumĩria andũ nĩ agafacilitatia arũmĩrĩri ake kumĩrio. You see, some of my supporters are elders. Some were not feeling well. They were unable to come. I should have had 92. But you see, his supporters, all of the young people came out. Tigina harĩa andũ ake othe matanaumĩra. Tiga nĩ amwe mateng'eretie nĩ tũmĩaka. Korwo nĩ marumĩrire othe. Yes. Tuona Museveni tiga nĩ gũkorwo wondori-inĩ wa ũtongoria mĩaka yake ti mĩnini. Ti mĩnini. He is 80k. He is 80 something. 87 or 80 what? Hatũrere hau mzoni. Korwo nĩ mũndũ ũtakorwo kanyamũ gake rĩ. Nĩagĩkinyĩte andũ a kũũria atĩrĩ guka nĩ ũramenya ũyũ. 81 years ti mĩaka mĩnini. Ti mĩnini. Nĩ kũrĩa he is in power. Protected by the best of the best. Yes. Ona Bobi Wine no arageririe. Kũndũ kũu rĩ. No ũrathukia mũndũ wathanĩte mĩaka 40. He knows everything in that country. Na mũndũ ũcio nĩ aiguĩkaga akiuga atĩrĩ ũthamaki aũrutire kũ? Aũrutire gĩthaka. Yes. Na atĩ wenda ũthamaki ũcoke gĩthaka. Coka ithaka irĩ o kuo. You see, the forests are still there. They've even become larger. Yes. Only aramacokeirie internet. Yes. Thutha gĩthura no gũtangathwo. Ũyũ Bobi Wine we nĩ araherio house arrest. Ndimenyete. Ndaiguĩte akiuga nĩ mũhingĩre nyũmba. Gwatuĩkĩte gwake nĩ kũhũre kaba. No we akiuga ndakĩrĩ kũu. Nĩ outsmartire system akĩũra matekũmenya. Ngũiya tondũ ũhoro ũcio nĩ mũthiru rĩ. Ũcio no mamũreke aburerange. No Museveni onake rĩ ndagakĩhĩmbĩrie ningĩ indo ciothe. Nĩ ethere mwanake ũndũ agĩka. Nĩ ethere anake ũndũ wa gwĩka makipu busy. Thirikari ndĩkorwo na wariĩ. No amũre, you listen young man. What ministry would you like? So I can give you sports. Or we create a new position for the young people. For the young people, as long as you don't bring your policies to NRM. You see, if it is detrimental, we will not allow it. You work for the young people. Akorwo nĩ akwenda thayũ na athane na thayũ. Yes. Tondũ andũ acio manarĩ thutha wa Bobi Wine rĩ. Nĩ gũkwĩra ena arũmĩrĩri we. Harĩ ũndũ arauga makaigua. And the pressure is increasing. Akorwo nĩ akwenda thayũ. Amwethe maikare thĩ. Yes. Akĩmũria rĩu ũngĩenda tũrutithanie wĩra atĩa. Yes. Ndirona. Nake akĩharĩrie. Na hoye kacoko kĩrĩra. No erwo atĩrĩ. Your Excellency, there are pundits that are saying you need to divide some little of power to the gentleman who was fighting against you for presidency. Who is saying that? They can share their business with him. Your Excellency, we think it would look like a good thing for your administration if you would allow Bobi Wine to serve in the public service. Give him something that is not consequential. All right. Give him sports or forestation. Well, never mind. The question about Bobi Wine nake no ende. Guti mũndũ ũthũire wondondo. Yes. No, if he has the bigger picture, we ũndũ ũngĩtĩkĩra ũhũre ũndũ ũngĩkahanĩka mwega. Waswahili wanasemanga usitupe mbachao kwa mswala upitao. No, mbacha is a very cheap carpet. It's a rag, cheap rag. And mswala, no, mbacha is a nice one. And mswala nĩu nĩrĩ ĩroneka tarĩ kĩndũ kĩrahenia. Rĩu wahota gũteo. Ũteinyo kinyĩrĩte kĩ? Inyanya. Yes. But nĩ siasa ya Uganda tiyo ya Kenya. Tiyo ya gũkũ. Tondũ na andũ a kũu nao matirĩ marakara maingĩ. Yasa. Aitha rĩrĩ. Aitha mwene kuo nĩ amahũnirie guoya. We ningĩ no ũhũitio nĩ guoya. Tondũ ndĩhemba ũrĩteiguaga kũu. Kana nĩ maiganĩrire.
You see ningĩ ũndũ ũngĩmenyera tondũ gũkĩrĩa andũ matetĩkirie atĩ Moi nĩehereire power-inĩ especially arĩa marĩ the generation before us they would not believe. Yes, they would not fathom. Tondũ mũthenya wakwa my late father njĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Jomo atũtigire rĩ kwĩ andũ mathire gĩcagi tondũ they would not imagine uria kungĩaikarire. Yes, ona Moi indo ciothe magĩthiĩ gĩcagi magĩthama. Yes, so there is that as well kũ Uganda. Andũ matoĩ ũrĩa they are uncertain uria kungĩikara matireciria bũrũri ũcio no ũikare na thayũ ithe ya mũhothi atarĩ ho atarĩ president. We wish them well. The best to our Ugandan. Petogire kono kono gutukonie muno. Yes. Uganda nĩ tukonie sana. Oh yes. Thaa 10 na dakika 54.